Magathiti yandikite vinono kwa Raila ni yari na kabisa ka President William Ruto magaithanetie na Raila Odinga rikuratikate riu kuria gukoretwo kuriganiire uhoro wothi wa nambe thiini wa thirikari ihitukite ni undu wa uteti riu ni koretwo makigira matunda maingi muno thutha wa ngeithi gatagatika aya eri thutha wa gukorwo riu magaithanetie ni kuri na kaunti igunikite muno iria ni Migori tariu kwina parapara ya Akadel Ramba iria yakona bilioni 3.7 igaikuruka uguo ni tondu ya Isbani ona ni yakona bilioni 2.86 ona Roisiri chuo kikuu cha Moi thukuru wa university reke ngwire 1.18 billion Kenya shillings mweciria ciathirira hau na tutire turauma Migori ni twathie kuria uhoro wa nyumba cia bei ya thi guko irakona 182 million Kenya shillings na dinaria cia masara muigana wa shiringi bilioni 1.5 igiri parapara yako icio no cia Migori waingira cia yona ndukende tuhutie ni tondu ugwakitwo maundu ma mabilioni ma mbeca igithumo tathikiriria riu kuratuika parapara ya Achanan Saing Miwani ne bilioni 14 ni ukuona parapara ya Mamboleo oro wegimaine na guthie ginya kuria thukuru wa university wa Great Lakes shiringi bilioni 9 ni mumenyete horo wa nyumba cia thogora wa thi guku githumo ni cia migana wa bilioni 5.7. Good morning Mount Kenya mutikareke tuhutia ho mabeni undu wa mathaa no nakuo mereirwo na magaekererwo mbeca igukinya o bilioni hakuhi 4 ni ndakora oro ndumwe na maundu mange maria makoretwo riu makitithanitio ni tondu mafarafara oro ndumwe na darasa igwako na bilioni 38.8 oro wege maine mai oro wa kuria wa irio na mai bilioni 1.6 thoko iria megukorwo magekire cia bilioni 9.3 ni gukuri no oro hinya wa thitima bilioni 2.5 oro wege maine mathukuru maria megukorwo magiakwo na makiria milioni 100 oro wa gima wa mwiri milioni 54 ni undu wa thibitari uhoro wa utegi wa thamaki uhoro wa biashara ile koragwo kura iria-ini bilioni 2.5 no oro wege maine marima ma mai mana mekwenjwo riu ni bilioni 1.2 aikari akuo magunikite na bilioni 69. Good morning the mountain people. Shesheni hakuhe nawe.